Eria nare. Tiga ndo makora atumia na makora sene ona masia agusimunyora tondu wira gwate waro munyura ikomera igire riu. Most of them they don't. Who says so? Well, just need to have an in what do you call it? A Gillette? Yes. You just cut it. Yo, you shave. You shave before you leave the house. Shave it. Nike mundu rakwenda no akumene tondu wira Nderu ige. Asa. Ono igwa wala kinya ne hairy ko wera njire ya gethuri. Wotia jiri ate she's very hairy. Na gore tondu ndo wa muona le. Nderu akeje. Panaka gethuri le. Pero akora nacio. Ai kora ne hairy ata krede Nderu igire. Igire ta krede hairy mo. Nei korokete basti. No kera mono ne hairy ndo Nderu igire. Agora. No. No kera mono na mundu meli. Ngia kwa re hairy tondu na tuteru atu amerete tutwa haha. Uche igira huthirie kiugo ki. Yes, ugita ne hairy kuga ne. Ekuga nginya gethuri ri. Na bye kamundu kau ko kaikara na nguo ina kiria ikinyite guku uguo sitagwo long sleeve. Yes, kaire tu kau gakona long sleeves. Riu nani ngĩambia gwĩka mathabu makwa ngĩona atĩrĩ nginya moko nginya gũkũ ũguo moko na magũrũ agĩkĩra mũbuto ndũrĩkĩona no amenye mũndũ ta ũcio ũrĩa angĩkorwo e mwega ũramũgeria ũguo moko gũkũ ũguo ũkamũgeria gũkũ moko-inĩ hĩa rĩyo Uno que era que no te